Kũrũmĩrĩra mũrũrũngano wa arutwo a yunivasĩtĩ ya Laikipia ũrĩa wĩrĩga gũtabanio mũthenya wa Jumatatũ, mũrutwo ũmwe nĩ arathirwo na agĩcoka agĩkua, gũkũ riboti ya ũthuthuria wa mĩĩrĩ ĩkĩonania kĩrĩa kĩamũragire. Riboti ĩno ya mũthuthuria wa mĩĩrĩ ndagĩtarĩ Wangarĩ wa Mbũgũ yonanĩtie atĩ mũrutwo ũyũ ũĩkaine ta Ian Kiplagat Mutai wa ũkũrũ wa mĩaka 19 arathirwo gĩthũri na rithathi ĩkiumĩra na thutha. We did a full postmortem examination and we found that he had a single gunshot wound to the chest. It was going through the middle of the chest and exiting at the back. And so along that path, it went through the heart. It went through also a major blood vessel, the aorta, and also another one that's also a major blood vessel, the pulmonary artery, and it exited at the back. So there was a lot of internal bleeding. Indeed, the life of Ian Mutai has been cut short. As a family, we are so pained that the ambitions of a young man, the person we look up to as a tomorrow, can never speak, will never be with us, and so we only call for justice. Babake mtoto ambaye ameathirika, na nina machungu kupoteza mtoto mdogo wa aina hiyo. Nilikuwa naomba uongozi pia wa university ufuatilie kwa kina, na pia saa zingine tujaribu kutafutia mtoto huyo haki. Rĩu bamĩrĩ ya mũrutwo ũyũ ĩrenda ũthuthuria na kinyi ũtabanio nĩguo mone kĩhoto na abitha ũrĩa wagerire ngero ĩyo atacũkio makinya marũmu ma watho. Hĩndĩ ya ũthuthuria wa mwĩrĩ wake, maabitha kuma honge cia DCI na IPOA na ũrũgamĩrĩri wa yunivasĩtĩ ĩno nĩmekinyĩtie na gwĩkĩra wũira mĩhang'o ĩno, rĩu mwaro ũgĩtigĩrwo rũhonge rwa IPOA gũtabania ũthuthuria makĩria ma nũ wagerire ngero ĩno. Aciari a arutwo arĩa magurarire rĩu marenda kĩhoto kĩoneke. Sasa ingekuwa vizuri wangefuatilia makosa ya mtoto, mtoto hakuwa na makosa. Sasa wafuatilie haki itendeke. Mtoto akufanya makosa, alikuwa anarudisha bagi ya mwenzake ndio akapata hiyo risasi wakimpiga. Ile ingekuwa mtoto amefanya makosa angeshikwa na haki ndio itendeke. Si vizuri. I'm really hurt. Yani ilinishtua sana, like si vizuri. Unajua kama watoto ni watoto tu, though pia wanafanya makosa, lakini si vizuri kutumia risasi juu sasa nilikuwa na imagine kama angekuwa ameaga, na ni mtoto nimeng'ang'ana naye tangu first year up to 4.2, anafaa kufanya mtihani very soon. Ngĩribota Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.